aku tugithie kuria mwena wa Geta miaka 13 andu aria marigicire mutito wa Geta uria wi county ya Nyandarua na no gicunje kia mitito ya Aberdares matoire macinaga mutito ucio na gutema miti ya bao na ya gucina makara no umuthi andu acio no magitagira mutito ucio na thigino na thakame yao na macungiriro mutito ucio urehete ururu wa mwanya mwena wa Geta ukamahe irio mai matathiraga na ukatua aria maugitagira mamilionea ma mutito airwa Nyambura ne racerete mwena ucio wa Geta na ena rugano rwa moimirira ma kugitira maria maturigiceire. Bururi wa Geta wihoirwo ni ukengu irio na mai matathiraga iria icigo iria ingi cia bururi iracakaya ni ng'aragu mukira icio gatha ciakwa kuma nirinde wakwa virio thako wothe ithitwo kiruru-ini kia mutitu wa makiria maika 45,000 iria ni gicunje kia mutitu munene wa Aberdares. Aikaria gicigo giki matete mutitu wa Geta o ate matigitagira mutitu marangagira o muti guti mundu guku ngethethero na mutitu ni duoro dai na community rego kuri ndietagirira ete muthigari atu tondu githaka ni kirathukio hati gweterera ni kunyitana gutwarira forester ona ngikora mundurume agithukia mutitu nie ndeta mutumia ndangithukia ndeho no nginya turorane njuchini ndagathukie mutitu tondu ni arathukiria maisha makwa nitio ni ingikora hakwa wi muteme ni nduragwo muno ni muti ucio na andu no makwire ati ni njigua uru muno ati ona ingikora mundu hau ni ona ndiye kuohera njuyo kuga oyo atwarwo thero itua ria kwirutira kwa kurangira miti ritiukire no huthu bereo matarikire mutitu magaka nyumba ciao na magatemaga miti matari na kihariro na riria thirikari ya Moi yaugire mahamurithio makihita kunina mutitu uyu ni twageragia guthumbura thirikari ya mutitu o tore ngihota tugeka atia tukamenya twagwatie ana tugwatie haria tuguthie kuijana guku kwoguo ni twamenyaga mona mwaki meguthi nako othe na ithuĩ tũrĩngĩ tũrĩ ta andũ igana rĩmwe na ithuĩ okorwo tuma na thiriba 1,000 tukabũkĩra rori tukagerera tugatwara Nairobi kwoguo tũtingĩnyitwo tondũ rĩu makiuma mwaki-inĩ nĩ anogu megũthiĩ toro ũguo twahanaga andũ cia mbabu no mwaka-inĩ wa 2005 nĩguo maũndũ macenjirie rũhonge rwa gũthaitĩra mũtitũ rũgĩikara thĩ na andũ a Geta na magĩthugunda mũbango ũrĩa mĩaka 10 thutha ũcio o mũndũ arerahĩra nĩ wĩkĩte wega ni kudathima mutito-ini ni wikite wega miti muthemba uyu yakinya miaka 30 yagiriire kurengwo ingihandwo yarengwo andu magayagirwo mugunda marime na makaheo miti mahande o mundu gicigo-ini kiria heo akahanda irio ciake akigitagira miti iria igicunje-ini kia mugunda wake yakinya miaka 5 mbica ya mutitu ikoragwo yambiriirie gwicora na o mundu akarikania na mugunda ucio ugatuika mutitu hindi ciothe thĩ iramĩrĩa icembe ikoragwo iri kiambiriria gia kuhanda muti ungi toba twacimba ri tukarima kimera kia mbere twarima kimera kia mbere forester agoka na miti agoka na ithuĩ tũrarĩma rĩ tũgoka ithuothe mĩtĩ ĩkarehwo mũndũ akanyita yake ta 10 tũkarora ini tũgathecereria mĩtĩ rĩu yarĩka kũhandwo rĩ ĩkarĩmĩrwo ũkĩrĩmĩra irio ciaku mũgũnda wothe hetwo rĩ ndĩna mĩgũnda tena na gũtirĩ ũtarĩ mũtĩ mũrũgamu ũrahũrwo nĩ rũhuho ũguo kaina kwendagwo kũrĩmwo nĩ arĩa makuhĩrĩirie area ĩyo koguo ni adjacent community to the forest acio nĩo marimaga na discipline ĩrĩa menao nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wao onao mena rules ciao nĩ marĩ constitution yao na nĩ yugĩte atĩ o mũndũ agĩrĩirwo kwĩbehave atĩa thĩinĩ wa CFA koguo mena watho wao na ithuĩ tũkĩrĩ na watho witũ koguo mawatho maya mangĩcamania andũ aya nĩ magĩa discipline hau ona hatikoragwo ngucanio tondu rĩu rĩrĩa mũtĩ waneneha rĩ rĩu nona nawe warehe irio ciaku itigũkũra ũguo ona hatikoragwo ngucanio ĩ hau ũkauma wega tondu mũtĩ nĩ waneneha ona wahanda mũmera waku ndũragĩkũra tondu miti ĩno nĩ ibataraga riũa gũkũra na kwĩhanda riũa rĩrĩa rĩtonekaga kaingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa itu rĩtũraga rĩrĩ igũ hakuhĩ mwaka mũgima nĩ cehagwo wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ njamba njĩthĩ kũrĩo
uyu ni wira na no kuo marutaga ngũ no marĩhi manene ma kũgitĩra mũtitũ ũyũ me mĩhuko-inĩ yao. Irio iria ciumaga mĩgũnda-inĩ yao thoko yacio ĩgucagĩrĩria mabũrũri ma nanja na hĩndĩ ya magetha mamirioni ma mbeca nĩmo macenjanagio gũkũ na ti o mwaka kana o mweri nĩ o kiumia na wĩra ũrĩa mĩtũrĩre yao yagĩrĩte wĩ kũndũ guothe. Mũgũnda ũyũ rĩ mũndũ aheo nuthu njũgũ iria mwonaga ciũkaga kũrĩa airport ciumaga gũkũ nĩkuo gwĩ the best product ya snow peas icio nĩ mĩciri ĩno ya njũgũ nĩkuo kũrĩ ĩrĩa njega biũ kwĩ hĩndĩ twoyaga kiumia kĩmwe mirioni 3. Tarĩu niĩ ndĩna ciana 3 na nĩthomithĩtie ciakinya nginya secondary na wa mũico form 4 na ti wĩra nyandĩkĩtwo nĩ ũndũ nĩ kũrĩma tu nĩmaga ngahanda mĩciri na ngahanda waru ngona mbeca gũthomithia ciana. Mĩtĩ ĩkinyĩtie mĩaka 30 yarĩkia ũtungata wayo nĩo maheagwo mweke wa mbere ĩkĩendio nĩguo magathondeka mbaũ maciendie. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ithanwa rĩgũagĩra mũtĩ kĩwatho. Na nĩtwĩraga andũ arĩa angĩ ona arĩa maceraga gũkũ mathi marore mĩtitũ yao ta ũrĩa mũtitũ ũyũ ũroretwo nĩgetha maĩ maingĩhe kũndũ guothe na Kenya tiga kũgĩa na problem ya gũkoragwo kwĩna drought atĩ nĩ ũndũ wa gũtirĩ na mbura na kana hihi njũĩ nĩ irahũa. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kũgitĩra mũtitũ kũmagunĩte andũ arĩa akũrũ magwatithagia arĩa anini gacinga ga kũgitĩra mũtitũ na njĩra ciothe. Njamba njĩthĩ no ikoragwo ithabu-inĩ rĩa kũgaĩrwo mĩgũnda na rĩrĩa maratabania firigiceni ya o kiumia ya kũrangĩra mũtitũ matimatigaga na thutha. Maugaga mũtitũ nĩ wa thirikari andũ acio na niĩ kũrĩa ndĩmathiaga rĩ ndimahithaĩ ndĩmera nĩ aritũ mũno tondũ gũtirĩ thirikari ĩtemaga ngũ ĩkauna ngũ ĩkainũkia kwao, gũtirĩ thirikari ĩnyuaga maĩ, gũtirĩ thirikari ĩrĩithagia. Ũngĩkaigua mũndũ akũra mũtitũ wa thirikari mwĩrecirie rĩngĩ rĩa kerĩ gũtirĩ mũtitũ wa thirikari. Mũtitũ nĩ wake tondũ kĩrĩa arĩaga gwake na anyuaga gwake kiuma mũti ingĩmatara na thayũ wa Ngai na maigue wega mũno meherie meciria macio ma mũtitũ wa thirikari. Nĩ ũndũ wa andũ agĩta kwĩrutĩra kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie no hinya gĩta kũnyitwo nĩ ng'aragu kuonania atĩ tũngĩrutĩra kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie onamo no matũmenyerere. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũtitũ-inĩ wa Gĩta kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Waweru wa Nyambura.